Na andũ megwĩtwo kanjũ ya ma universities, oro ũndũ ũmwe na UASU, Kutheiha, na andũ arĩa othe maranyitĩte itemi harĩ mũgomo wa arutani a universities nĩ maikarĩte thĩ na magacira ũrĩa mekũrĩhwo ciringi 7.9 bilioni. Mekwamba marĩhwo nuthu ũgĩkinya Januari ya tarĩki 31 mwaka wa Dithemba 2025. Mbeca icio ingĩ ikorwo ikĩrĩhwo tũkĩhinga mwaka wa kĩgĩna wa 2026. Ũguo July ya 2026 nĩguo magakorwo magĩkĩrĩrwo mbeca icio ingĩ. Nĩ kuga rĩu thikũ 49 cia mũgomo wa arutani a university Nĩ ikinyĩte nĩ ũrakinyire mũthia. Mũthia, no nĩ kuga atĩ arutwo a university nĩ marateire tamu nuthu, na nĩ kũragĩtuĩka rĩu nĩ kũgũbatara gũthondekwo karenda ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria nĩgetha mahote kũrikava mahinda marĩa matete. Niĩ iria ingĩ cia makĩria tũrakiuma cia gĩthomo, nĩ cia aciari, nĩ mekũbatara gũkorwo makĩrĩha mbeca nyingĩ mũno gwata nĩ tondũ wa kĩgeranio gĩkĩ twĩna kĩo gĩa kahinda gaka gĩa CBE. Nĩ kũratuĩka rĩu gwata arĩa megũkorwo makĩingĩra grade ya 10 nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno marĩa megũkorwo makĩbatara. Bithi nĩ kuongerereka nĩ tondũ thirikari nĩ ĩranyihanyihirie kĩgĩna kĩrĩa ĩraheaga mũrutwo. Kũratuĩka arĩa mararĩ junior secondary nĩ maraheagwo kĩgĩna kĩingĩ kĩa 15,000, rĩu nĩ gĩkũnyihio. Namo mathukuru marĩa megũkorwo me ma boarding rĩ, thogora ũgũkorwo wĩiganaine. Rĩu gũgũkorwo na thukuru cia boarding na thukuru cia day. Ũhoro wĩgemaine na arutwo, rĩu gũkorwo tũkĩgĩa na transition ĩrĩa tũkoretwo tũkiuga ya 100% waya gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ tondũ Ceceni hakuhĩ nawe.